Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Tuma na Ciko ũrĩa egũthiaga na mbere na gũtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ mĩrĩre mĩega, kũrĩa irio na gũkorwo ũkĩrĩa nyeni, mboga nyingĩ. Atwĩra ndũkarĩage nyama nyingĩ. Nyama ti njũru kũrĩa, no ũkorwo ũgĩcenjanagia na mboco na ũgakorwo ũgĩcenjania na indo iria ingĩ cikoragwo cikĩrehe proteins thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. No mũno nĩ athiĩ na mbere na kuga rĩa nyeni mũno makĩria tondũ nĩcio igũgũteithia. Na rĩu turathiĩ thĩinĩ wa ũgima ũngĩ wa mwĩrĩ, twĩna breaking news. Daniel Githinji ne haha nake nĩgetha gũtwĩra ũhoro wa rĩrĩ, thutha wa kũrĩa nyeni rĩ, kũrĩa mboga rĩ, kũrĩa maũndũ mau mothe rĩ, tũkũnyihanyihia weight kana kilo citũ na njĩra ĩrĩkũ? Mr. Githinji, yes. Ũhoro wa rũcinĩ. Itimuru. Kwanyu kũhana atĩa kwa breaking news? Witũ nĩ kwega mũno, twĩna thayũ, Nĩguo. no mbura nyingĩ. Tugacokeria Ngai ngatho. Mbura yoka ithĩ nyeni citioka. Maũndũ mothe nĩ magera nginya rũkũngũ nĩ rwathira. Nĩguo. Andũ matige gũtwenderia managu anga ciringi 50 na nĩ irakũra bara. Etiguo. Exactly. Na rĩu rĩ ndũkĩmageithie kamera namba ĩmwe ũmere rĩtwa rĩaku nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ndamũgeithia eroreri a Kameme TV, njĩtagwo Dr. Daniel Githinji kuma kwa breaking news. Nĩ ndageithia othe ikaria kawa sukari, na nĩ ndageithia aciari akwa me Nyandarua, nĩo John Karanja na Lucy wa Githi. Nĩguo kwanyu kwĩna bara? Gwitũ Nyandarua ha? Nyandarua Olkalau. Olkalau kũingĩra nginya ha? We Olkalau kũingĩra handũ to Tumaini. Waungĩra Tumaini rĩ, wambate hanini hetwo ndagwo Matindiri. Ya. Kwanyu mũtikĩrĩ na thĩna wa bara? Twĩna thĩna mũno wa barabara mũno. Ona inyuĩ? Mũno. Ai. Kanyandarua ĩrĩ bara ĩrĩkũ? Nyandarua nĩ yakorirwo ĩriganĩirwo thutha kidogo. Nĩguo. Nĩ kũringana na wathani ũrĩa ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Ndũgakorwo Nyandarua ta thutha. Nĩguo. Tondũ rĩu ũteti ũrĩa warĩ kuo andũ warĩ wa gũcokia andũ na thutha. Wa gũcokia andũ na thutha. Rĩu ona iganda iria ciathondekirwo citiakinyanĩirie ikĩro iria cold room cia kũiga indo citiakinyanĩirie. Hihi Githinji rĩ nĩ story nĩ gũkũcokia kwanyu. Ũngĩenda barabara ĩrĩkũ thaa ici tondũ nĩyo thirikari ya Kameme ĩrathiĩ na mbere na gũthondeka ĩ, ũngĩenda barabara ĩrĩkũ yambĩrĩrio? Ingiuga tarũ kumagia we Nakuru rĩ, barabara connectaga Nakuru na Nyahururu. Barabara connectaga Nyahururu na Nakuru ikorwo ĩarami yothe. Ya Ndũndũri. Rĩu nĩyo nĩ kũrĩ na barabara ya Ndũndũri gwa Kĩongo. Nĩguo. Na rĩu yakinya hau yakinya Caragita nĩ handũ ĩtarĩ thondeke. Nĩguo. Na nĩ ikarĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Makĩria ma mĩaka 5 ĩgĩthondeka. Imagine. Barabara kwanza rĩu reke ngwĩre Githinji, barabara ya kuma Njororoko gũthiĩ Naikuru Ndũndũri yambĩrĩirio ndĩ kairĩtu kanini ndathomaga Kĩrĩma primary school na nginya thaa ici ndĩrĩ yarĩka. Reke tũkĩhope atĩ wauga ũrenda ĩrĩkũ yambĩrĩrio? Ĩyo ya Olkalau na kuma na Nakuru ũkĩgerera Ndũndũri gwa Kĩongo. Nĩguo. Caragita ĩthiĩ yumanĩre Nyahururu. Nĩguo. Ikorwo yarami yothe. Nĩguo. Hagakorwo tondũ nĩ ka space karĩa gatigĩtio nĩ kanini no gatũire mĩaka mĩingĩ na tũire thondekagwo. Na hĩndĩrĩkaga. Barabara nĩ igũthondekwo twĩna mwĩhoko na Kĩmemia na atongoria arĩa othe mekũu maracagũrirwo nĩgetha mathondeke barabara. Rĩu rĩ twarĩrĩria ũhoro wa ũritũ. Tũkwambĩrĩria ha thĩna ũyũ wa ũritũ na nĩguo thumbũrire andũ. Ũrĩa ingĩhoya a Kenya nĩ wega mũndũ kũmenya kilo iria nacio na ũrĩa angĩka mathabu. Nĩ tũkoretwo tũkĩra mũndũ nĩgetha kilo iria wĩ nacio ũgeka mathabu ũkamenya kana wĩ overweight kana wĩ underweight. Andũ aingĩ nĩ manjũragia mũndũ akakirĩtaga atĩa weight yaku nĩgetha ũmenye wĩ overweight na kana wĩ underweight. Mũndũ ega kilo ciaku akorwo for instance wĩ na kilo ta 60 ũka divide na height yaku in meters. Cokera. Weight yaku ũritũ wakwa ũka divide na height yaku ũraihu wakwa na in meters now rĩu ti centimeter. Au niho ndora mita ĩmwe rĩ futi ĩmwe rĩ rura rũkorwo na 30 centimeter. Nĩguo. Na rura ithatũ rĩ nĩ mita ĩmwe. Na tũngĩrora na futi nĩ tuga 100 kana 39. Rĩu gakorwo na height yaku tarĩu thaa ici. No ithe maũndũ mau mothe ndwĩkaga? Maũndũ macio nĩ twĩkaga. No mũndũ mũciĩ rĩ. No ethime. Nĩgetha no ethime atanamba gũka gwa clinic-inĩ itũ kana gũka kwamba kũmenya nĩ gĩkĩra mũthumbũra rĩ. Oe rura mbe athime. Ai kaba gũka kwanyu. Yes. Ũguo nĩguo wega makĩria. Rĩu niĩ ngĩkoya rura ngĩgathima ngahĩti weight ndirĩ na mbeca cia gĩtũngũrũ kaba njũke ũthime.
ona woka undu wa mbere no nginya kindu kia mbere no nginya uthimwo no nginya wambe uthimwo nigetha umenyeke wina overweight kana we underweight then tumenye niki kiratuma weight ire yaku ikorwo iho he maundu maingi muno matuma mundu akorwo overweight no ni toro atukona niki kiratuma weight yaku ukorwo we overweight na ni ati ungika ku reduce weight ire normally kana ni njira iri kungihuthira ku reduce weight yaku kana kuongerera agikorwo we underweight agikorwo still we underweight ni wega kumenya atiriri agikorwo we underweight niki kiratuma weight yaku ikorwo we underweight na ni maundu mariko mangicungiria ukorwo we underweight kana ni maundu mariko mangicungiria ukorwo we overweight niguo taru ndagitari tondu ni mudirite na maundu ma weight muno ri na mbere nene ya mathina maria mukoragwo mugithima ri ikoragwo yumanite naki taru mathina maria tukorwo tugithima ukora metabolism ya mundu ni low akoro ti kuri ariega muno ni ukora andu ni atano nyumba no mundu mwe ni overweight niguo tondu metabolism yake a low arikia kuria irio ri igaikara large intestine muno mwiri absorb more calories tukigeria na gikuyu ni ati machine yake ya guthia irio ni na kahora kana kahora muno kana kwina mugomo ni ragoma ndirahota kuruta wira uria kwagirire speed ire ni ta block ni ta block yes tondu tugaga hindi ria mwiri ni ukorwo na njira ya kwiruta giko naturally ugakorwo hindi ria ona mundu agithii kahinda kana na kahinda kanini akoragwo akiruta waste thini wa mwiri no mwiri ni ugomaga kidogo ugakora ndurathii kahinda kanene niguo kwa hinda ria yagirire na hihi ringi kahinda kara gakorwo gatinathige comfortable tareke ngori atiriri ndagitari twanathie break tondu yakwi guthie break mundu utari murwaru ri abataire guthii kahinda kanene maita maigana muthenya mundu afatie guthii rita rimwe mundu mugima muthenya na no nginya afatie tugaga mundu afatie guthii rita rimwe according na gukorwo kiria arakorwo akiria no mundu aikonera ariania muno ri ni akifatie guthii maita meri niguo rita rimwe mundu ndagire ni ukoraga mundu akiuga njikarite thiku 4 itari ndirathie kahinda ucio ni murimo ucio ni thina tondu oria thutha ici ngikwira atiriri ni ndirakirite hwai ni ndirarite lunch niguo na ni ndirakirite breakfast niguo kogo de meal 3 niguo na ni ngitekire breakfast niguo icio ni meal 4 kogo after kuria 3 meal ni ufati ukorwo githie kahinda koguo kuga nduthiete kahinda cirioda tondu hatiri handu angigithiete riu ri ni ciumire stomach gukorwo irenda niki ni ciumire stomach ci large intestine na large intestine ko indo iria tuga sugar things digestagwo through small intestine taru ngikorwo wina ta sukari no taru akotairia ni large intestine riu ni ciumire stomach na ni oda ci large intestine koguo ci large intestine ni ciaikara muno cihurireire kuu kwina conjection ne muno riu gakorwo uria ciaikara haria ri ni cianjia gukorwo ni mwiri ni absorb calories nyingi kana iraya calories nyingi kana gukira uria yagirire ikanjia kuiga tatu turaria nawe ri turahuthira 20 grams cia energy glucose per hour mwiri uraiga 250 to 400 grams nayo river iraiga 100 glycogen riu mwiri waku gakorwo uraiga more than 400 grams kwa kajia kuongerera weight tucokererie twina ndagitari Daniel Githinji wa Breaking News twambe tuhuruke tuhuruke tukunde grathi ya mai na nigetha twambe turihe biro fulani haha na tugicokereria no nyende ukorwo kiuria na ihenya ni mwe ndagitari Daniel Githinji na turaririo horo wa uritu tugicokereria ndirenda tuoe thimu imwe na ihenya nigetha ucokerie ciuria ciaku na nigetha tumenye atiriri wagire gukorwo ugiikara atia na hihi we utekunyitanire na ithu kana we twanyitanira na ithu twerwo atiriri wagirire mundu mugima agire guthi kahinda rita rimwe muthenya na ti kahinda ga gwithumbura ni kahinda utari na thina o wothe tugicokereria twina ndagitari tukorwo tukimenya maingi ndugathi haraya na wi wa fata Wega turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari Daniel Githinji wa Breaking News na no nyende gugucokia makinya meri na thutha gwire maundu maria turariririe horo wa uritu tugakiaririria ati uritu urehagwo ni undu wa githii kiria kinda yaku kiria kiagiririe gukorwo gigithia irio ciaku ati thiini wa nda yaku ri
cikoragwo cihetwo mahinda matariyo maiganona irio waria wameria ciagirire guikara kahinda kaiganona cigacoka igathi githini kiu kingi igacoka igathi hau hangi igacoka ikauma iria ciegiko no ungigakoroga gikora ati muthenya umwe ndurahota guthika hinda gwikora mundu agikwira atiriri njikarite thiku inya itari ndathika hinda kanene ukamenya ucio ni ugwati ni amu calories kana maundu indo iria citagire gukorwo cikiingira thiini wa mwiri waku cirathie na mbere na kuingira kana ku absorb twina ndagitari na ni twacokereria o ringi ndagitari twatigirira watwira atiriri mundu mugima ageire guthi kahinda rita rimwe no ni kuringana na uria araria angikorwo ni wakuriania muno ri no agithi maita meri watwira ati thina wa kwaga guthi kioro ucio ni thina gukorwo mundu atarathi kahinda ri ucio ni thina tondu riu mwiri ukoragwo na waste product ni ta kiganda kinene muno gikorwo gitiraruta waste ni gukora iko gitiraruta waste ni kuga kwina thina tondu mwiri ni ta kiganda tondu riria ndaya korwo ndurathi kahinda kanini kahinda kanini uria kwagirire ni kuga mwiri ucio wina thina gukugia na macungiririo ukwanjia kuigwa na wajia kururuma nda na wajia kuibada ni wajia kuigwa wina acid tumathina twanda utaramenya ni twa muthemba uriku wakoraga andu ni ura affectwo ni skin tondu haina gikonda ni uranunga kanua tondu giki ni gikogeka atia wina acid niguo wina gasi tuga hindiria mundu anajia gukorwo ena urituri kana weight yajire gukorwo inene ri he tumathina tugaga turehagwo ni weight ni kuga ati ndagitari ona mundu agikorwo na thina hihi ta wa mathundo ngothi yaku kana hihi thundo uthio no ukorwo ni nda tugaga thiini wa mwiri tugaga mathina manda ni matumaga mundu akona skin problem no ngenda kumenya hindira wakora andu aingi ni ukoraga mena thundo no gakora thundo ria hihinya ria yauma kindu kia white niguo maria ni maguta mara mwiri ura deposit maguta thiini wa skin koguo maguta maria mwiri ni kwaga wagita ko deposit waje ko deposit skin andu aya maturaga mahihinyaga thundo ikauma mahira tunyamu twa white that is iyo ni thina munene muno tondu ukoraga ati wahinyaga thundo karia ni wagia na spot koguo we ni urathukia skin yaku tondu kathundo kau kahona igutigo spot niguo neyo ni indication ufatie gukorwo ugi cleanse colon nigetha metabolism yaku ikorwo kana githigi yaku kia irio gakorwo gikiega mundu go cleanse colon ni atia one thing tuga go cleanse colon ni kuringana na weight ino yaku kana metabolism ino igomete kwa kahinda kaigana atia na wina age iriko wina immunity iriko nikio tuga ni wega kwamba guthima mundu mundu wothe we overweight dafati gukorwo akihuthira method iriko kana iriko yako korwa kinina urito atabite guthimwa kamenyeka niki cause urito uria tondu mundu mwe no akorwo hihi ri metabolism yake ni low niguo ungi no akorwo hihi ona ti metabolism na ino metabolism toga iro ri ringi ni ya protein ti indo ciothe kira kina thina na mwiri wake ni protein ungi no akorwo taru yo datariria metabolism gukorwo iro tuga lipid metabolism ni kuri protein metabolism ni kuri mundu ukoragwo na kindu tureta myopathy so myopathy ri ni gukorwo ati ni muscle disorder koguo no ne mundu na nda nene na riu ndeno nene ri ti maguta me haria it's a muscle nona disorder which is myopathy not neuropathy ni mahinde ni gukorwo akuganda this is myopathy thino wa gukorwo tamiria mundu enayo ri taru ni ukora mundu heo mwana after kuheo mwana ri aena nda nene muno after kuheo mwana deno ya nene hafiyo ri that kugate mundu ndafati gukorwo ena nda nene ogwo no tondu yutra ne ikurukire ekuwa meri tandatu gucoka nomo riu mundu ria ni mundu umwe adon no na riu after mundu gukorwo uria ni mundu umwe yes aigana go gwecoka kiigana yes athinjwo kana kwatia ndurabatara guthinjwo urabatara guthimwo ukathimwo ri ukamenyekana ikira kwa weight yaku igaikoroka wega kahora muko mwika atia after kurikia kumuthima ri tumuthimaga twamenya weight yake rakoswo ndikiri tuka mutreat kuringana weight yake na after ni tukoragwo na dawa ni tukoragwo na machine maundu macio mothe ni mekakora after kumenya cause ya mundu tondu koguo unoru wothe ti ndukoragwo ukosetwo ni kindu kimwe ti minorere ndihanaine kuri mundu unginora ni irio kuri mundu unginora ni thyroid ikorwo ina thina na riu utangitire thyroid witiro ndingithira
Thyroid nĩ ndo. Thyroid nĩ glands ĩno kana nĩ hormone ĩno. Yes. Lekaga atia? Hormone ĩno nĩyo ĩtũmaga rĩrĩ. Haha ngingo-inĩ. Ĩkorwo haha ngingo-inĩ. O mũndũ wothe nĩ arĩ. Ithe ndũigua watua kũrĩa irio nĩ wĩiguaga nĩ ũcamaga cumbĩ ũkamenya ciĩna cumbĩ. Nĩ tondũ wa thyroid nĩ hormone ĩyo. Rĩu ĩgũgĩtũma ũnore atia? Ĩkaga atĩrĩrĩ, thyroid ĩyo rĩ nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ waku absorb calories nyingĩ. Na nĩ ĩtũmaga mwĩrĩ waku calories kĩ? Tũmetaga hyper nĩyo balanceagi. Nĩyo balanceaga. Rĩu ũngĩkorwo ĩtara balance nĩ ũgũkora weight yaku nĩ ĩkatia. Koguo no ĩkorwo thyroid nĩ ndwaru. Nĩ ĩkorwo ĩna thĩna. Ona no mũthondekaga. Rĩu mũndũ angĩkorwo na weight na nĩkĩo ũkorwo wa weight tũroraga na njĩra nene mũno. Weight ĩkosagwo nĩ itũmi fulani. Na nĩkĩo in Kenya twĩ number 1 tondũ one thing that we have done nĩ kũmenya atĩ kĩrĩa kĩrakosi weight ĩyo rĩ tũngĩgĩtreat rĩ mwĩrĩ waku thĩna wa weight no ikora ndũkũhe mũndũ ndawa cia weight. Nĩguo. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ no nyende wambe ũrie kĩũria gĩaku na nĩ njũĩ wĩna kĩũria thaa ici no ũkorwo kĩhũra thimũ na nĩgetha ũtwĩre kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Tũgĩthiĩ na ndikĩũĩ ka hena yo reke nyambe njigue. Hello. Hello. Tuthiĩ na mbere. Nĩ ndĩraigua hena gathĩna o kanini ga thimũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ati twauga kĩndũ kĩa mbere kĩrehaga thĩna wa ũritũ nĩ thyroid. Nĩ thyroids. Nĩ mĩrĩre. Na kĩngĩ. One thing thyroid yaku yakorwo ina thĩna na rĩu ĩgatũma weight yaku yongerereke. Na rĩu wa treat thyroids weight yaku nĩ ikũrũkaga. Ũtekũnyua ndawa cia weight. Yes, naturally. Naturally. Number 2, hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩnyua ndawa cia thyroids, weight yaku ĩikũrũkaga naturally ũtekũ-reduce weight. Number 2, ũtekũnyua ndawa cia weight. Number 2, kwĩna kĩndũ twĩtaga metabolism ya lipid metabolism rĩ ĩngĩkorwo nĩ ya normalize rĩ mwĩrĩ waku nĩ wanjia gũthĩa irio wega ũgakorwo wĩ normal koguo weight yaku ĩkanjia gũikũrũka naturally ũtegwĩka ũndũ o na ũmwe wa weight. Number 3, nĩ tugaga hĩndĩ ĩrĩa atumia maheo ciana rĩ yutra nĩ ikũrũkaga onakorwo hi waheo normal onakorwo waheo through cesarean yutra ikũrũka rĩ ĩkuaga mĩeri 6 gũcoka normal. Na hĩndĩ ĩrĩa yakua mĩeri 6 gũcoka normal nĩ ũkoraga hihi mũndũ yake ndĩnacoka na mũndũ ũcio ena thĩna wa hormone imbalance abatie gũkũheo after 6 months nĩguo abatie korwo ndĩnacoka. Kwa mũndũ abatie gwĩciria hihi na tamene araheirwo mwana ena mĩeri 3 anjie gũthĩnĩka mũno kana mĩeri 4 kana mĩeri 5 no wakinya mĩeri 6 ona ndĩracoka rĩ hau nĩho abatie gwĩciria ũhoro wayo na anjie gũtuĩka more concern nĩkĩ kĩratũma nda yakũ ĩthiĩ na mbere na kũneneha. Nĩguo. So tũmĩtaga nĩ hormonal imbalance. Hormonal imbalance. Njũrie ndagĩtarĩ rĩrĩ na ndawa ici mũndũ mathiaga atumia kwanza mũno tondũ athuri ona matithumbũragwo nĩ nda mũno otho nao nĩ thikũ ici nĩ ndĩrona matirenda gũkorwo na nda nene. Ndawa ici atumia mathiaga kuoya kunyua ugakora mũndũ aharirwo thikũ 3 anga wiki ng'ima nginya ndarauma nyũmba rĩ ciĩna ũgwati ũrĩkũ? That is tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ mũndũ arĩkia kũharwo it is very dangerous tondũ diarrhea kwanja nĩ tugaga diarrhea can cause dehydration. Dehydration can cause death. Tondũ wathi ũgũthi kũruci maĩ mara ma mwĩrĩ ũngĩrara ũkĩharwo ũtukũ mũgima rĩ rũcinĩ ũgakorwo reduce kilo 3 cia maĩ ma mwĩrĩ maitho maku gokĩra matarona wega maĩ macio wa lose rĩ nĩ nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ you be weaker and weaker. Koguo tugaga hĩndĩ ĩrĩa reduce weight rĩ geria mũno kũmenya atĩ tiga gũthiĩ kũgũra ndawa na kũu tiga gũthiĩ gwĩka diet ũtamenyete kĩrĩa kĩrakosi weight tondũ ĩyo nĩyo ĩrĩa andũ makoretwo mena thĩna mũno. Tarĩu niĩ nĩ ngoretwo harĩa ngĩmaka mũno patient agakorwo ena kĩndũ kĩretwo agakorwo ena gĩtritwo kwa mĩeri 6 akeragwo nĩ NH pylori akanyua kiti ya mbere yake rĩa gatatũ gathia nyuĩte after kunyua ndawa rĩ ndawa iria anyua cia NH pylori rĩ arĩ na blood bacteria gathi na mbere kwambata gathi ambatĩte rona akinyire handũ after kumuthima tukiona ena blood bacteria no we anyuaga ndawa cia H pylori na nĩguo macie njũru ndawa icio exactly kwanja na minute yake gathi na mbere ukorwo yithi koguo nĩ turona nĩ kwaga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwaga gũthimwo wega kana nĩkĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtagwo misorganized ugakora atĩrĩrĩ ndũnahakikisha wega kana mũndũ ndanahakikishwo wega thĩna ũrĩa naguo. Tarĩu nĩ ndĩraiguĩra andũ kĩha mũno andũ nĩ makoretwo aigua ka acid nda akathie akagũra ndawa cia antacid. Ndawa cia antacid ũngĩnyua gwa kahinda kanene
citumaga immunity yaku ithie thi agikorwo ndunandikirwo ni ndagitari ri thie ngwihoya Kenya waigua kirio ri mutwe hanini ri waigua wina tumathina tunini ri tiga kwamba kuhenyuka kugura ndawa kora ndagitari na no ukorwo hiyo no ukora ndagitari ego kwa device accordingly na ndugetikire kunywa ndawa tathimitwo bururi wothe wa Kenya haria mu Kenya arajigwa haria ri no ukorwo wi Meru no ukorwo wi Mombasa kuria guothe urajigwa ni wega gukorwo ukimenya ati ndawa irio nakorwo kana ukinywa ndawa thiugure ndawa after kwandikirwo ni ndagitari tondu ni mathina macio makoretwo magikora andu aingi ugacungiri taru he mundu uranyuaga ndawa cia malaria na arari na typhoid no ngenywa muthenya wa mbere ndawa ya typhoid ya malaria typhoid muthenya ungi ndingionekana ungenywa ndawa ya malaria wina typhoid ndingionekana koguo cieri ni irianaga tondu symptoms ciacio ni thiaga irariana so niguo turauga ni wega mundu guthimwo ona hihi no ukorwo atiriri taru kesi roroni Kenyatta ri irari na gukorwo ati murwaru uria wokari dan gutinagia ni hari na gutinagia na kurorwo ndagitari hari na mundu ragikuta wira wake murwaru ucio ugithie surgery ni afati kurorwo ona na kumenyeka go confirm we ni urathie ki surgery na ni kuri ugithie surgery ni uthia gusaino koguo maundu maingi mekikaga thiini wa mwiri mekikaga thiini wa mathibitari na ni ngwihoya ndagitari ciothe haria marathikiriria mundu wothe hindi aranyua ndawa akanyua ndawa athimitwo ndakanagure ndawa thiini wa any chemist tondu otugithiga na mbere ndagitari no njuria tiriri mundu kahinda kau koya kahinda kaigana atia guthimwo tari ithuĩ tuhuthagira kumagia ndagika 10 tugakorwo tuthimite mundu ndagika 5 nginya 10 yes twarikia guthima mundu tukamenya gitumi kira kiratuma akorwo na weight no ukore mundu taru he mundu urokire ndiramwandikira mai thina wake mai peke yake ugakora atiriri mundu ucio na thina na ringi hihi metabolism yake irari na thina irari na ki aina uric acid ati uramwandikira mai yes anywe mai thina wake irari mai matheri thina wake irari kunywa mai ndanyuaga mai so we ndanyuaga mai anyuaga cai na thufu indo iria liquid niguo so koguo ri no ndanyua mai ndendaga mai riu ri thutha ndagika 10 ugathimwo ndagika 10 ugathimwo maundu mothe makoneka uritu wake wakumite ukosetwo ndiki riu ri thutha ucio ri urigiti uoyaga kahinda kaigana atia riu kuringanaga na mundu akora hihi mundu uyu ri kuringana na kiruria wina cio ri kuri mundu tugaga ni reduce ni fati guthie kuma mweri umwe nginya meri kuri tugaga nginya mweri umwe na nuthu meri 3 tondu no ukora hihi ri wewe na kiro taringi igana ria 30 ndungi reduce na ihenya muno tondu wa reduce na ihenya muno ri ugutigwo hana ta cucu tondu nyama iria ri ni gucuha itireko surgery niguo koguo ningi hihi wina defenses ya fiber no nginya ithie kifamaga o kahora ugacekeha ugakorwo gikatia riu ugakorwo cekehete no ngi reduce na ihenya no thire surgery na ringi cost ya surgery ri ni gukorwo inene na no amenya ni surgery ya mwiri wothe niko tuona mundu a reduce kahora o mwiri ugifamaga kahora nigetha ukiaria uhoro wa reduce na ningu ukoretwo ndoria mwiritu ria uma haha ri andu ni marathie kurutwo maguta wagikora airetu kana mundu arathie akahenani ati ndirathire gym agacoka akahurwo gabica agitengatengera gym-ini ukarigwo kai mundu ahenjaga na mweri hihi ugwati wa guthi kugucio maguta mau niki maguta mara no agucio no do not treat cost ya gukorwo weight yaku eho ndungituro gucagio na cost ya mukenya wa kawaida nini ne muno ya kugucia maguta na tugaga iyo ti njira ehitukitio ni World Health Organization nona na tondu ti njira ehitukitio ni World Health Organization no gikorwo kwina ugwati kuri mwiri wa mundu number 2 tia Kenya ingi mangihota gukorwo makimit that cost niguo yes na ndio ka haina thimu nigetha tuthie na mbere na kwaraniria na ndagitari no itoete thimu ndirona tukurio na ndagika kadhaa ngoro ngiuria atiriri dawa cianyu cikorwo cia kumeria cia guthecwo cia gwika TZ kana niki ithu tutika exercise ni kwandika twandika agikorwo mundu ucio ni recommended exercise tondu percentage nene ti exercise ikorwo ina thina tondu akoni hiri mundu na thyroid tukumuhe dawa cia thyroid kuri mundu ina depression ni ra cause weight kuri mundu ina insomnia depression ni cause weight yes ni cause weight niki
wakoro mahinda maria mundu ucio tari toro ri ni kuri arari mwiri wake ri ni kuthi urathia irio to tuga nikio tuga mundu arie tene nigetha irio cikoce katia rinda mundu aikarite ogwa wikiri mwiri wake ni katia ni ukorwo githia irio na still dawa iria andu manyua cia depression still ni ituma mundu absorb calories nyingi koguo insomnia niguo depression niguo ni okay na kwina dawa cia still asthma niguo na still kwi cukari niguo cukari tugaga atiriri pancreas yaku ri ifati gukorwo absorb enough calories insulin iri gikorwo ni anja kufiro ni anja guikoroka hanini ri mundu aheagwo dawa cia daily allowance yake reke tukorwo tuoe thimu ndagitari nigetha tuthie na mbere hello Wagati yo we mwega ni kwega muno Sami ni oro manake cio gegetu samwata mte kuma oha mwena wa Naikuru niguo wa mbere baungejerie ndagitari ucio guotana ni mundu uratutara wega ni ageithika na riu nie kiuria kiria nie ngwendaga kuria nikia mai to ni ndaigua arie story cia mai ta riu nie ri ne ndinaga meri na itari ndanyua mai au no muthenya umwe ni ndari na thina wa kumaga tuthundo ngithie thibitari ngimoria arajiri beake makenjorie kane nyuaga mai ngimera mie ni nyuaga mai ni nyuaga after meri itatu ina makenjera nyuage mai maita maiti no riu nie thina ni kuriganirwo tondu ta riu nie nyonaga ni nginya 1 month 2 months to pasta riu agatatu mbiriga wanyota ukanyua ndo ndio nyuaga bako itatu cia cha muthenya Hello. Yo. Agasiko ana tero sinu romo be. Utire da uru mwana witu kana atia. Nekwega muno ko mwana wathika. Gura. Yo tio gura. Ni urakinyira ira wega. Wega wajira na njira njega muno. Ndirakenire muno ni gukuona. Na gitarakenire muno twina munyiri. Ni ngatho. Geithiria mugeni witu. Ni ageithika etagwo ndagitari githiji. Ndagitari githiji gorero nego ndakumuria tiriri. Niguo. Ninyona mundu ringi ni mutungu. No kiro ciake ni nini no ngiro thime ninge mundu ngibataiga no ninge mundu ngiti mutungu niguo no ina kiro nyingi ukiro uyu mutungu ha na ni kigithia gata mbere ni mirire riko mundu angiri akorwo ria uritu ria enaguo niguo ni wiganaire na mwiri wake niguo ni agutwira gura tindia thayo mwana witu ndu mwana inyu reke twe thimu ingi ya muisho na nigetha tuthie na mbere hello Hello, turaria na kuma mwena uriku? Kuma mwena wa Nyeri. No. Itawa Mwangi ko hana atia? Ina uru. Yoyo ndagitari githiji urenda kumuria atia muthenya wa umuthi? Na muthenya kumuria atire. Ndenda kumuria riu ri. Yena utio ndo ndete kana ndoe. No. Iria ido cia kuya na ro ndari na mbere gutunguha na ndi hakere niguo ni agutwira uria wagire gwika thank you twambiririe na Nyeri ucio mutungu na ndariaga indo cia kumutunguhia egwika atia nikio tugire hari mundu ri wathimwo ri wa mbere ni kwamba guthimwo mundu wothe we una weight nene abe oketwa tumuthime tumenye cause ya weight yake toro no korwe ndariaga irio nyingi na ni overweight hari na hihi no ukorwo ena thini wa mathina maria maratuma taru metabolism ukorwo i low gokorwo githigi yake tirathia irio wega hari na gitumi kira kiratuma ringi hihi no ukorwo hihi mwiri wake ni ura absorb calories nyingi ikaiga na riu no nginya tumenye niki kiratuma iki uguo riu twathima ucio no nginya twambe tuthime niguo uyu nake wauga ndanyuaga mai ri niguo Sami wa Samtech kuma Naikuru ndanyuaga mai aikaraga mieri iyo itatu kuringana na thauti no moka turio nake muhuro uyu wario kuringana na thauti yake no ni mundu mwithi niguo agikinyia miaka ringi ta 50 ri agakorwo na mathina maingi muno tondu mundu arwaraga rimwe hindi wa konyua mai mwiri waku ni ukoragwo na irio irare hihi ciina thubu kana hihi ni uranyua cai na ki no mundu athia ku uric acid ikiongagiririka koguo wakinya miaka 40 45 ukajia guthumburo ni mathina ta arthritis ukajia guthumburo ni
ta pressure na cukari mirimu yo ndingikwaga muno ya nake nugi kuri mundu ungi woria kiuria kiriko oria kiuria atiriri kuri mundu muceke ena ne ngura wathika kuri mundu muceke ena kilo nyingi kuri mundu mutungu ndari na kilo mundu angikatia kuiganania kilo ciake he mathina matatu tugaga mundu akoro namo hinda we overweight. Number 1 mundu akona tummy ni ndega kro inene na mwiri uyu ngiti munene koguo kiratuma mundu ucio akorwo ena tummy ubatie kurora tummy urakoswo niki ungi no ukore arabatara go slim na githungu na gikuyu ni ndiraga ritwa no githweri rauga kupunguza unene na kuo ku reduce kirori ni uzani koguo cio ni weight kuri mundu wagire kunyihanyihia unene wake na kuri mundu wagire kunyihanyihia uritu wake koguo na uyu mundu muhiju no ni muritu ni agire kunyihanyihia uritu mundu no akorwo muhiju akorwo aroneka ni muhiju no ina kiro nyingi no ne afatie gukorwo agicireduce niguo yes ai no ukioneka physically no ukoneke ta utai na kiro nyingi muno no icio cireduce agora thini wa machine ni tuonagia wina maguta kiro cigana chikonyihia tiana ni muhiju. One thing ando mundu ucio kirora ri no ko ni muraihu ando ara raihu mationekaga ta mena kiro nyingi kana ta mena maguta maingi na hihi akoneka ta na maguta maingi no mundu ucio akoragwo ena kiro nyingi cia maguta irabatara kweka ta kweherio thini wa mwiri yes na kio mutungu urenda gukuongerera weight egwikotie still mundu ri wa kuongerera weight wathima ni ukuona wone kiratuma akorwo underweight andu akuongerera weight ni undu uria muhuthu muno atwikaga mwikaga ati andu aya hiju matanonaga mundu uria muhiju muno tumweheaga twamuthima tuona metabolism yake niki kiratuma ikorwo absorb calories iria cia kuigana riu nake muhiju ndagitari ri ni rutaga na ihenya calories mundu uyu muhiju ri tugaga kwina hepo na hyper koguo eno ni thyroids koguo mundu muhiju ri atumaga irio cia ingira thini wa ndari itari absorb ri andu acio aceke mathia kahinda muno na ni mariaga muno andu aria aceke ni andu mariaga muno research ira twikite na nio mathiaga kahinda maita maingi tondu makaruta empty the bowl gutire itagikenagwo tondu wa riri riu mekugiririo guthi kahinda ti kugiririo mwiri uria kahinda karia tugire mundu ndabati guthi kahinda ta mwana kana ni kabati guthio na maita mana muthenya na matano tondu ni mwana tondu metabolism ya niguo ihuthu no ya mundu mukimari ni ubati gukorwo at least ukathi kahinda hwaini kana rucini tene koguo mundu ucio agakorwo ni wa absorb calories itina rejectwo yes na ni mandu acia heju ni ari exactly de wakira thikire ku riu ni weight yaku kugiro no ka we standard de gatagati ga kuria muno na we standard ni kuria no meru no kuro kiria muno no mwiru gakorwo ndi ura reject ndukauge kuria muno ndagitari ndire ya muno ndire hau gatagati ketuga we nomo reure turikiririe tuteithie riu andu othe handu hamwe maririe ndakamera ndambe ni ngwihoya andu othe marathikiriria haria hothe uri kana uranjirorera ni agikorwo we overweight ni wega kana wina hihi mathina maria makoretwo magikoze weight yaku ikorwo ikiambatira ni wega gukorwo kana hihi wina gas ni wina ki ni wega utucerere gwitu kwa breaking news watucerera after gutucerera ni tuguthima tumenye weight yaku irakoswo niki na after kumenya weight yaku irakoswo niki tumenye haria mukundiru naho tumenye haria tukundi nayo thaici andu ni turahuthirie njira itu ya kunyona tondu turamihuthirie na njira uguthie thini wa thimu yaku wathi thini wa thimu yaku ri wandike Presto wandike Dr. Daniel Githinji wandika Dr. Daniel ri Presto riu wathi Presto ri DR Daniel Githinji Presto murona nira online hapa kwa hapa Ndugo nginya direction ri Google Map ni guteithia guka nginya haria turi contact ni gukwerethera maundu maingi tondu ringi hihi kwi maundu mangi mothe tangota gucokerera imagine akenya othe ni maketa ndungihota kumacokeria tondu riu aya mararia muno aya marathikioro muno ri no marenda gucokerio aya matarahota guthikioro no marenda gucokerio na no nginya mahudumire othe nginya mataranyua mai no marenda gucokerio so in that case ri ogo safariko ni aria maroka ndungihota kana ni aria mareka atia wina o hau uguo so uguo no matukore kawa sukari 4K Plaza
na no matukore Thika next to Huduma Center. Niguo. Yes.